nitukumenyita ugeni inyuothe thiini wa githomo giki gitu gia Gikuyu gia keri thiini wa service citu kanitha-ini witu wa ACK St Paul's Rironi Limuru. Tugucokia ngatho muno kuri inyui matuthikiriria mwi micii, nitukenaga muno ni undu wa response iria mutuheaga twira ni muratuthikiriria. Tukenaga muno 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 na twira Mwathani akimurathime na mwike wega. Rekei twanjiririe na rwimbo ya tukuinira. Gutigane matigite njira iria nungaru makora makigerera njira iria ya Baramu Boeli uria wendaga muno kuheo mushara uria wa gwika uru indi niakanirio ni undu wa ihĩtia riake. Ndigiri itoĩ kwaria ĩgĩkĩaria na mũgambo wa mũndũ ĩkĩriĩra ũrimũ wa mũnabii ũcio. Andũ acio rĩ nĩ ithima itarĩ maĩ
na ibi iria itwaragwo nĩ kĩhuhũkanio, na no ũiru wa nduma maiguirwo. Tondũ rĩrĩ maragia mohoro manene ma kwĩĩkĩrĩra, makagucagĩrĩria na merirĩria mao ma mwĩrĩ, ona ũũra-thoni, andũ arĩa marambĩrĩria kũhonoka kuma kũrĩ arĩa matũire mahĩtagia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tuthome Injili turugamite ũguo. Tũgũthoma Johana 11 tũkwanjĩrĩria mũhari wa mbere. Na basi kuona na ihenya rĩa mũciĩ mũrarĩkĩria Biblia cianyu ngiri ĩmwe na magana merĩ na ikũmi na kenda Johana 11 tũkwanjĩrĩria mũhari wa mbere. Na rĩrĩ kwarĩ mũndũ warũarĩte wetagwo Lazaro akũrĩa wetagwo Bethania kwa Mariamu na mwarĩ wa nyina wetagwo Maritha. Na nĩ Mariamu ũrĩa wakire Mwathani maguta agĩcoka kũmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ imbere yake, niwe warũarĩtie mũrũ wa nyina ũcio wĩtagwo Lazaro. Acio aarĩ a nyina magĩkũmũrekeria mũndũ akoige, Mwathani, mwendwa witũ nĩ mũrũaru. Nake Jesũ aigua ũguo akiuga atĩrĩ, ndwari ĩyo ti ya gũkua no nĩ ya gũtũma Ngai agocwo, atĩ mũndũ wa Ngai agocithio nĩyo. Na rĩrĩ nĩ ya gũtũma Ngai agocwo, atĩ mũrũ wa Ngai agocithio nĩyo. Na rĩrĩ Jesũ nĩ kwenda endete Maritha na mwarĩ wa nyina ona Lazaro. Nake aigua atĩ nĩ mũrũaru akĩamba gũikara mĩthenya ĩĩrĩ kũu aarĩ. Na yathira akĩĩra arutwo ake, nĩ tũcokere Judea. Nao arutwo makĩmwĩra, Rabi, o ro rĩu Ayahudi marendaga gũkũhũũra na mahiga, nawe ũgũcoka kuo? Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, thaa cia mũthenya nĩ thaa 12. Mũndũ athiĩ kũndũ mũthenya ndangĩhĩngwo nĩ ũndũ nĩ ekuona ũtheri wa gũkũ thĩ. No rĩrĩ mũndũ athiĩ ũtukũ nĩ ahĩngagwo nĩ ũndũ nĩ andũ a ũtheri ndarĩ naguo thĩinĩ wake. Akiuga ũguo agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, mũrata witũ Lazaro nĩ akomete toro, no nĩ ngũthiĩ ngamũũkĩrie. Nao arutwo makĩmũũria, Mwathani, akorwo nĩ akomete toro-rĩ, nĩ ekũona. Na rĩrĩ Jesũ nĩ ũhoro wa gũkua gwake aagwetire, nao moĩ aagwetire ũhoro wa gũkoma toro. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmeera wega atĩrĩ, Lazaro nĩ akuĩte, na nĩ ngenete nĩ ũndũ wanyu, nĩ ũndũ itarĩ kuo nĩ wega mũgetĩkia. No rĩrĩ nĩ ngũthiĩ kũrĩ we. Nake Toma ũrĩa wetagwo wa Mahatha agĩkĩĩra arutwo arĩa angĩ atĩrĩ, nĩ tũthiĩ na ithuĩ tũgakuanĩre nake. Jesũ akinya agĩgĩkora arĩkĩtie kũnina matukũ 4 mbĩrĩra-inĩ. Na rĩrĩ kũu Bethania kwarĩ gũkuhĩ na Jerusalemu itĩĩna rĩa mairũ 2. Nao Ayahudi nĩ mokĩte aingĩ kwa Mariamu na Maritha kũmacakaithia nĩ ũndũ wa mũrũ wa nyina wao. Maritha aigua atĩ Jesũ nĩ egũka, agĩgĩthiĩ kũmathagania. Nake Mariamu agĩtigwo aikaire thĩ nyũmba. Nake Maritha agĩkĩĩra Jesũ atĩrĩ, Mwathani, ũngĩarĩ kuo mũrũ wa maitũ ndangĩakuire. Ona rĩu nĩnjũĩ atĩ nĩ ũrĩhoya Ngai o wothe Ngai nĩ arĩkũhe. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa nĩ akariũka. Nake Maritha akĩmwĩra, nĩnjũĩ nĩ akariũka gũkĩriũkwo mũthenya wa ithirĩro. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo, na mũndũ o wothe wĩ muoyo na akehoka niĩ ndarĩ hingo agakua. Ũguo nĩ wĩtĩkĩtie? Akĩmwĩra, ĩĩ Mwathani, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wagũũka gũkũ thĩ. Na arĩkia kuuga ũguo agĩthiĩ agĩĩta Mariamu mwarĩ wa nyina, akĩmwĩra atĩrĩ, keheri-inĩ mũrutani egũkũ, na nĩ oiga gũthiĩ. Nake
rĩrĩ Jesu hĩndĩ ĩyo ndatonyete mũciĩ thĩinĩ arĩ o hau atũngirwo nĩ Maria. Ayahudi nao marĩ nake nyũmba makĩmũcakaithia, mona ũguo Mariamu okĩra narua oima nja, makĩmũrũmĩrĩra moĩ athiĩ mbĩrĩra-inĩ akarĩrĩre ho. Nake Mariamu akinya harĩ Jesu harĩa Jesu arĩ, amuona agĩturumithia ũthiũ thĩ magũrũ-inĩ akĩmwĩra, Mwathani, angĩkorwo arĩ kuo mũrũ wa maitũ ndangĩakuire. Nake Jesu amuona akĩrĩraga, ona Ayahudi nao makĩrĩraga acio mokire nake, agĩcakaya o roho-inĩ thĩinĩ, agĩtangĩka akĩũria mũmũigĩte ha, makĩmwĩra ũka mũthuri ũyũ ũkone. Nake Jesu akĩrĩra maithori, nao Ayahudi magĩũkĩra makiuga atĩrĩ, onei ũrĩa amwendete. No amwe makiuga atĩrĩ, mũndũ wahingũrire mũndũ ũrĩa maitho, ũrĩa warĩ mũtumumu-rĩ, kaĩ atangĩahotire kũgiria mũndũ ũyũ nake akue? Nake Jesu agĩthiĩ agĩcayaga rĩngĩ na ngoro, agĩkinya mbĩrĩra-inĩ, nayo yarĩ ngurunga na nĩ yahingĩtwo mũrango na ihiga. Nake Jesu akiuga eheria ihiga. Nake Maria mwarĩ wa nyina ũcio wakuĩte akĩmwĩra, Mwathani, rĩu nĩakinyĩtie kũnunga, amu nĩaninĩte matukũ 4 nginya akua. Jesu akĩmwĩra, ndikwĩrire atĩ wetĩkia nĩũkuona ũnene wa Ngai? Magĩkĩeheria ihiga. Nake Jesu agĩtira maitho akiuga atĩrĩrĩ, awa, nĩndakũgatha nĩ ũndũ nĩwanjigua. Niĩ no ngũĩ atĩ nĩũrĩnjigua hingo ciothe, no nĩndoiga ũguo nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrũgamĩte haha, nĩguo wĩtĩkie atĩ nĩwe wandĩkirie. Na arĩkia kuuga ũguo, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga, Lazaro, uma. Nake ũrĩa warĩ mũrũaru akiuma mũthae moko na magũrũ na matama, naguo ũthiũ wake nĩwarigicĩirio gĩtambaya. Nake Jesu akĩmeera atĩrĩrĩ, muohorei mũreke athiĩ. Rekei tũrũgamĩte ũguo twĩ hamwe, tũnyitanĩre na Kristiano othe tukiuga maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ wa Nikea. Hamwe nĩtwĩtĩkĩtie Ngai ũmwe witũ mũnene wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga. Nake tukia Mwathani we Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo na Roho ũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mbere na ningĩ, Ngai umĩte Ngai, mũtheri umĩte mũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na tũgũthio, ningĩ mũthemba wake mawaire mũthemba ũmwe kũna, na ciĩga ciothe ciokirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkĩra kuuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa nyina wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩhũmũka igũrũ nĩ ũndũ witũ na Ponto Pilato, akĩnyariirwo, agĩkua, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ agĩũka kũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo wa Ithe witũ. Na akĩthiĩ agacoka na mũthenya aciũkanagie mũndũ arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, wĩtagwo Ithe witũ na mũrĩ mũũgĩ, na ũrĩa mwendaine witũ na mũũgĩ twagĩrĩirwo na ngogoco, ũrĩa waragia mũno kwa anabii, na agaikia kanitha ũrĩa wĩgathondekwo nĩ mũnene ũrĩa watũmwo, na agetĩkĩra atĩ kũrĩ ũhoti ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩnjetheria kũriũka kwa akuũ, na muoyo ũrĩa warĩrĩire ũgoka. Amen. Ngucagia Jesu, ngucia mũno, ũnyendete na wendo waku, ndĩ mũndũ mwĩra. Nĩtũgũcokia ngatho mũno Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe kahinda gaka ka mũthenya ũyũ ũngĩ wa kiumia. Gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ thutha Jesu gũriũka, na mahinda maya nĩmo tũririkanaga thikũ ingĩ 40 iria Jesu ahũthĩrire agĩũmĩrĩra andũ gũkũ thĩ
ihinda rĩrĩ nĩrĩo Jesũ arĩ gũkũ thĩ akĩhunjia ũhoro, na nĩ thĩinĩ wa isomo rĩu twathoma, na ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ wa Martha na Mariamu. Aya marĩ arata a Jesũ, na nĩtũrerwo Martha na Mariamu na mũrũ wa nyina Lazaro marĩ arata a Jesũ, na thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwa gũkua akũriũkio kwa Lazaro nĩguo tuonagia mũno mũno ũrĩa andũ aya marĩ ndũgũ. Na rĩrĩa ndĩrahoyaga Mwathani ngĩmũũria ũrĩa kwaria mũthenya ũyũ, Mwathani nĩ araheire ithomo rĩrĩ, na ndĩrona nĩrĩo rĩagĩrĩire nĩgetha tũthome twĩ hamwe thĩinĩ wa mũthenya ũyũ. Na ndĩrenda kwaria maũndũ maigana ũna marĩa ndutĩte thĩinĩ wa ithomo rĩu, na maringaine na mahinda maya tũrĩ ma thĩna ũyũ wa mũrimũ ũyũ wa coronavirus ũyũ ũrokire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũtawĩrĩga. Acio nĩ njũĩ akũrũ mũrĩ mũciĩ mwana na ing'ũki nyingĩ, na ciothe twanahotana, na nĩtũrehoka ona kĩng'ũki gĩkĩ onakĩo nĩtũkũhotana tondũ twanahotana nyingĩ. Nĩ mũndũ anjĩraga ũhoro wa hĩndĩ kwarĩ kĩng'ũki kĩa ng'aragu, na yetagwo ng'aragu ya mĩanga. Rĩu thaa ici kũgũra mwanga nĩ ũhoro mũritũ mũno. Rĩu ndiũĩ kana ng'aragu ta ĩyo ĩngĩgĩũka tũngĩmĩta atĩa, no iũndũ ta icio cianoka, na guonoka mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yetagwo ya mĩmĩtũko na tũkahota kũmĩhota, nĩtũramenya ona ũũ nĩtũkũhota. Maũndũ marĩa ndĩrathomaga ndaima nĩnderagwo atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, na ndeyũragia kĩũria kĩmwe ngeyũria atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ, nĩkĩ gĩatũmire Lazaro magĩe mathĩna na mũrũ wa nyina arware na akue, na andũ aya marĩ arata a Jesũ? Nĩkĩ gĩatũmire? Na nĩkuonaga atĩ maũndũ mamwe tũtingĩona anja ciamo. Kĩrĩa kĩratũma ithuĩ tũrĩ arata a Jesũ na nĩguo tũmwendete na tũtũũraga tũmũgocaga na tũmũkumagia, gũgatuĩka atĩ ona kĩũndũ ta gĩkĩ nĩkĩgirĩtie tũnge kanitha, kĩũndũ ta gĩkĩ nĩkĩgirĩtie tũthiĩ mawĩra maitũ. Ũngorwo wĩ mũndũ wanyu ũhĩtũkĩte Kĩmende na kũu, ndũngĩmuona tondũ nĩ kũhinge. Mũndũ wĩna mũndũ wa wĩka Embu, Mĩũ, ndũngĩmathiĩ kũmacerera ihinda rĩrĩ, ningĩ gũikũrũka no ũrĩa tondũ nĩ kũhinge. Nĩkĩ kĩratũma Mwathani agĩe na atũrekererie thĩna ta ũyũ tũkore ihinda ta rĩrĩ? Ũguo tũreyũria Lazaro rĩ, magĩire thĩna nĩkĩ? Na marĩ arata a Jesũ. Na nĩtũrona atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe Jesũ amekaga matũkaga anja yao, no anja cia maũndũ macio Ngai nĩwe ũkoragwo nacio. Anja cia mathĩna maitũ nĩ Mwathani ũkoragwo nacio. So gĩtũmi kĩa ũhoro ũyũ ũke tũtingĩhota kuuga nĩ kĩrĩkũ, o ũrĩa tũtangĩhota kuuga nĩkĩ gĩatũmire Lazaro maũndũ maya mamũkore, maũndũ maya makore Martha. No Jesũ amerie atĩrĩrĩ, ndwari ya Lazaro nĩ ya kũgocithia Ngai. Nĩtũramenya ona ithuĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩagocithia Mwathani, atĩ tũkĩrĩkia ũguo kanitha ũgakorwo wĩna hinya mũno gũkĩra ũrĩa warĩ, tũkĩrĩkia ũguo biacara citũ igakorwo njega gũkĩra ũrĩa ciarĩ, tũkĩrĩkia tũgakorwo tũhotanĩte. Kĩũria gĩa kerĩ kĩrĩa ndĩreyũragia nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire Jesũ aikare mũno athiĩrwo Mariamu Martha nĩ mũrwaru, Lazaro nĩ mũrwaru nĩ Martha, na nĩwe mehokete, matiarĩ na ũndũ ũngĩ, tondũ nama nĩ mageretie ndawa, nĩ mageretie kũgirĩrĩria mũrũ wa nyina ndagakue. No mũrũ wa nyina ũyũ nĩ akuire. Na kĩrĩa ndeyũragia, nĩkĩ gĩatũmire Jesũ aikare ũguo? Na nĩ kĩũria kĩu ndĩreyũragia ona kĩo thaa ici, nĩkĩ gĩtũmĩte Mwathani aikare ũguo? Tũreyũragia tũrĩ thikũ 40 itingĩkinya mũrimũ ũyũ ũtatuĩkĩte ũtanyitĩtwo, no rĩu nĩ thikũ 40 na igakĩra. Nĩkĩ kĩratũma Mwathani aikare ũguo? Ĩno nĩ wiki ya gatano tũkĩhunjagia na mĩtambo kuma rĩrĩa twatigire gũgĩũka kanitha. Nĩkĩ kĩratũma Mwathani aikare ũguo? Tukeyũria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩkĩ Mwathani aikaraga ũũ agĩtũrathima? Gũikara gwake gũkũ rĩ, nĩ atĩa arenda? Nĩkĩ Mwathani arenda tũmenye?
mwathani arenda tumenye ati niki kiratuma aikari oguo. Ida rĩrĩ rĩyũragia atĩrĩrĩ, rĩrarĩ ida iritũ mũno rĩa andũ aya Mariamu na Maritha matiarĩ na ũndũ ũngĩ megwĩka. Gĩthũngũ kiugaga they were hopeless. Matiarĩ na ũndũ ũngĩ matigĩte, tondũ nĩmekĩte maũndũ mothe na nginya magathiĩ kwĩ Jesũ. Ona kwĩ Jesũ at a certain time mahinda-inĩ mamwe akama-frustrate, tondũ nĩandirĩire kũrĩa arĩ na aikarire kũrĩa arĩ. Na nĩguo mahinda mayo na ithuĩ tũkinyĩte mabũrũri marĩa manene mũno, arĩa andũ arĩa mena hinya mũno, mũrimũ ũyũ nĩ ũtuĩte andũ hopeless. Ndironire mũndũ wĩtagwo Trump akiuga atĩ andũ magerie kana mũndũ no ahote kũnyua nyamũ ĩno ya detergent, nyamũ ĩno kana mũndũ no anyue detergent nĩgetha one. Trump tũĩ nĩwe wa bũrũri wa Amerika mũnene mũno, arauga atĩrĩrĩ detergent nĩ kĩndũ ta njiki kana omo. Kana mũndũ tondũ rĩu mũrimũ ũyũ nĩ ũkĩgĩire thĩna mũno, kana mũndũ no anyue, arorogia mandagĩtarĩ make, kana mũndũ no anyue omo detergent nĩgetha ahone corona. Hopeless, hopeless, hopeless life. Na nĩguo tũreyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mwathani atũige o hopeless? Atĩ bũrũri wothe thĩ yothe gũtirĩ hope ya mũrimũ ũyũ. Ithuĩ Kenya tũtiramenya tũkahingũrĩrwo rĩ, tũtiramenya maũndũ maitũ magathiĩ rĩ. Ira nĩtũrerĩgagĩrĩra president arĩ ũndũ ekuga, ia gĩtwĩtĩkĩrie tũthomage andũ 10 kanitha ta ũyũ, na no wega tũgoce Ngai ũrĩa tũkoretwo tũkĩgoca. We are hopeless. Tũtiramenya nĩ atĩa gũgũthiĩ. Tũhanĩte ta Mariamu na Mari makĩgeria gũthondeka mũrũ wa nyina, mageria gũkora Jesũ mamwĩre nĩ mũrwaru. Jesũ ndaroka, gũtirĩ kĩndũ kĩroneka, nĩ ndumanu. This is where we are. Ũndũ ũngĩ ndĩreyũragia nĩ atĩrĩrĩ, Mariamu na Maritha rĩ nĩmarakarĩire Jesũ, na nĩ marĩ na kĩhooto gĩa kũrakarĩra Jesũ tondũ nĩamarakaria. Magĩmĩmwĩrire ndingĩruaĩra Jesũ woka gwĩka atĩa, tondũ korwo uma gũkũ mũrũ wa nyina mũrũ wa maitũ ndangĩkuĩte. Twĩna makoro uma gũkũ mũrũ wa maitũ ndangĩkuĩte. No nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo wa marakara na kwaria na kĩnyũrũri. Tondũ Maritha na Mariamu ihinda rĩrĩ ndonire nyonaga ta marĩirie Jesũ na kĩnyũrũri, nĩ marakĩoneka marĩ arakaru rĩ, no nĩ marĩirie na kĩnyũrũri. Ũkiuma gũkũ mũndũ nĩagĩgĩkuire, rĩu tondũ kiuma kuo rĩrĩa agĩkuire gũtirĩ ũndũ ũngĩ, coka kũrĩa auma. Ĩnjũĩ nĩ mangĩamwĩrire ũguo korwo nĩ andũ a thikũ ici atũrĩ. No rĩrĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, thikũ icio na ithuĩ andũ manjĩtie kũrakaria arĩa angĩ na kwaria sarcastically, atĩ nĩ ũhoro wa hunjia tondũ mũkĩhunjagia mũno mũkĩhakanaga maguta, thiĩi mbagathi mũhake andũ acio maguta akorwo na mũmere mokĩre metware. Icio nĩcio inyũrũri iria andũ maranyũrũrio nacio. Kanitha ta ũyũ wĩ mũnene mũno ikaraga andũ 500 na kĩndũ, no rĩu gũtirĩ na mũndũ no anjie kuuga. No Ngai ena gĩtũmi gĩake kĩa maũndũ maya. Kĩndũ kĩngĩ kĩagĩire na ũhoro wa Maritha na Mariamu nĩ confusion. Andũ aya makĩrigwo nĩ atĩa megwĩka, tondũ andũ nĩ matukanagĩrwo. Na Mariamu na Maritha marĩ atukanĩre mũno, tondũ rĩu nĩ mathire kwĩ Jesũ, Jesũ ndanamateithia, nĩ matwarire mũndũ wao mathiĩ gũthika. Rĩu kũrĩ na andũ mekũu, tondũ aya macakayaga thutha wa gũthikana, nĩ gũthikana magacoka magacakaya, na nĩguo na rĩu andũ aingĩ mekaga maũndũ maingĩ. Atĩ mũndũ aramba gũcakaya thutha wa gũthikwo, ona gĩkũyũ-inĩ nĩguo kwarĩ tene. Na nĩ kwarĩ ihinda rĩetagwo mũtĩĩro. Mũtĩĩro nĩ ihinda rĩa thutha mũndũ athikwo, na ihinda rĩrĩ nĩrĩo Mariamu marĩ. Ũguo kwarĩ andũ aingĩ mũno marĩ mũciĩ ũcio wao, na gwakĩrĩra confusion nyingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Jesũ okĩra akĩmwakĩũria Lazaro, mũmũigĩte ha? Akĩũria Maritha,
muigete hamwe wa Lazaro tandu alai hidio magithikagwo ngurunga-ini o toria Jesu nake athikitwo ngurunga-ini kwari na confusion na thiini wa bururi uyu kwina confusion nyingi muno thiini wa murimu uyu urehete confusion nyingi muno ni kurera mundu kuracario vaccine na turahoya mwathani oneke nigetha mundu agithecwo cindano iyo ndekugia murimu uyu confusion riu rera gwatukuererio Kenya na gugwika atia ona turakena president withu ni aratuacuire gutiri horo tocio thini confused andu matiramenya ni atia murimu uyu hana ni ndamwona oro wa Trump araiga mundu anyue omo unyue kindiki nigetha uhote kuhona corona confusion andu othe magatukanirwo thini wa bururi ta uyu kabi uthae mwe mundu ndari wira wake ararutaga itheria to ni aramenya thae mwe utangikorwo eja ni kuhurwo nyori ni thigari confusion ndungikora mundu wanyu uthii umucerere handu hana tondu ni kuhinge na ni turongeirwo thikũ ingĩ 21 na ni wega nigetha tuhone murimu confusion undu uria ungi Jesu naiguaga kiriro gitu Jesu naiguire kiriro kia Maritha na Mariamu na au no tunyitaga kavasi karia kanini muno thiini wa Bible kaigaga atiriri and Jesus wept Jesu akirira kau niko kanyamu kavasi karia tugaga kanini muno thiini wa Biblia na Ngai ni aturiragira na ndina mahinda riri mwathani hari ni ararira ni tondu andu ake ni ararira ni tondu wa kanitha wake ni ararira tondu ithuothe ni twendete Ngai na ni turahona tumuhoete muno Ngai ni ararora na ni aratuiguira ihinda riri kurerĩgagĩrĩrwo atĩ gũkorwo andũ ta makĩria ma 10,000 arwaru no rĩu tũrona nĩ andũ 300 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ikuũ tondũ tũikarĩte wiki ĩno yothe nĩ ta gĩkuũ kĩmwe gĩtangathĩte no ũcio nĩ ũhoro wa kũgathĩra Ngai na nĩ twagĩrĩirwo kũgatha Mwathani tondu statistic ũrĩa tũreragwo ihinda rĩrĩ andũ makĩria ma 10,000 nĩ megũkorwo marwarĩte corona tũtikĩũĩ na nĩguo magĩthimania maratũrathima ũndũ na namba nene mũno confusion no ũhoro ũyũ Jesu agagĩtũiguĩra andũ aya nĩ mageretie maũndũ mothe kũhonia Lazaro na gwĩka maũndũ marĩa mothe mangĩhota no nĩ maremetwo ona ithuĩ na thĩinĩ wa thĩ nĩ tũgeretie maũndũ mothe na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere tũkĩhoya Mwathani rĩu atĩ Jesu kahinda gake gakinya nĩ egũka na nĩ egũtũrathima ũndũ ũngĩ ngĩrĩkia Lazaro akiuma kũrĩ arĩa akuũ ona ithuĩ nĩ tũkuma thĩinĩ wa horo ũyũ kĩũndũ gĩkĩ gĩtũtokoyanĩtie tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani atĩ nĩ tũgũkiuma na tũkire tũthiĩ maũndũ-inĩ maitũ Jesu athiĩ kuma kwĩ Lazaro akorire mwĩrĩ wa Lazaro akiuga ũkĩra no ũgĩũkĩra n'ũguo nĩguo ndĩramenya Mwathani egũtwĩra ũkĩra Lazaro agĩũkĩra rĩngĩ na agĩthiĩ na mbere ona ithuĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũũkĩrio rĩngĩ nĩ Mwathani na tũũkĩrio na twĩrwo tũthiĩ na mbere twĩtware tũthiĩ maũndũ-inĩ maitũ hĩnji ithano ndĩrathomaga cia gũtũteithĩrĩria ihinda rĩrĩ tondũ nĩ yendaga Mwathani agathiĩ akĩndaaraga na akĩnjĩraga na rĩu araheire ithano cia ihinda rĩrĩ na rĩa mbere tũhoe Mwathani atũgaidi atuonererie njĩra iyo nĩyo njĩra ya mbere atũgaidi atuonererie njĩra ihinda rĩrĩ twaga kuonererio njĩra nĩ Ngai waga kuonererio njĩra nĩ Mwathani nĩ tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno reke itwĩtĩre Mwathani atũgaidi ũrĩa tũkũhota kũtwarithia ũhoro ũyũ nĩ gũtwarithio nĩ Mwathani nĩ gũikara njĩra-inĩ ciake na kwaga kũmenya atĩ ndũroka kanitha nĩ ũgũthiĩ na mbere na kĩo kĩa Ngai nĩ ũrathiĩ na mbere na kwenda Ngai nĩ ũrathiĩ na mbere kuonania wega wa Ngai kũrĩ we gwĩtĩra kũgaidwo nĩ Ngai Ngai akwĩra heana ona rĩu tũhana ũguo Bĩblia nĩ tũraheana andũ maheane kũhe
iweterere ngai akugai undu uria ungi turaiga ri ji yake ri ni God turie mwathani akugitire God ni ko mundu wikarite umunyuruamireire mundu andu aya nene mari mathigari mamarũgamagĩrĩra metagwo God tuhoe mwathani ona ithuĩ tu God atuheta nigetha tuheranagie na maundu moru ona mũrimũ toĩ wa korona tuhoe mwathani atuhe rũirigo rwake ta rũu anene acio mayagwo naruo atĩ ndũngĩmakinyĩra ndũngĩkinyĩra arĩa mũnene ũcio arĩ tondũ arĩ na mũthigari ũragũikia ũguo na ũguo na ũguo na ũrĩa ũngĩ tuhoe mwathani atu God atugitire atuhe rũirigo nigetha thutha wa maũndũ maya mothe tũkona Ngai tuhoe mwathani atũngai ũndũ wa kerĩ tuhoe mwathani atũngathe tuhoe mwathani atũnyitithanie tũtuĩke kĩndũ kĩmwe mũno atĩ mũrimũ ũyũ ndũgatuĩke wa gũtũgayũkania twaigua kũrerwo atĩ rĩrĩa bamĩrĩ andũ maikarĩte mũthuri na mũtumia atĩ ndigano nĩ nyingĩ mũno na kwĩna mbara nyingĩ mũno cia mĩciĩ tondũ rĩu andũ nĩ maramenyana mũno matirarĩ na mahinda ma kũmenyana rĩu nĩ mahinda maramenyana mũno no reke ithuĩ tuhoe mwathani atĩrĩrĩ Ngai atũngathe atũnyitithanie hamwe na especially ihinda rĩrĩ rĩa mũrimũ ũyũ God to gather us una twarĩkia mũrimũ ũyũ mwathani agetĩkĩra gũtũnyitithania hamwe nĩgetha tũke tũnyitane thĩinĩ wa nyũmba yake tũthiĩ na mbere na maũndũ maitũ o ta ũrĩa tũrekaga wa kana nĩ tũhoe mwathani atũhe kĩndũ gĩtagwo growth gũkũra nayo nĩyo njia ya kana atũkũrie atĩ biacara maitũ matigatuĩke nĩ megũthirĩrĩkĩra na korona gũtigatuĩke mawĩra maitũ nĩ megũthirĩrĩkĩra na korona Ngai atũkũrie mũno atũkũrie mũno atũkũrie mũno mahoya maitũ tũhoe Ngai atũkũrie ona thutha wa mũrimũ ũyũ Ngai atatũkũria na hinya wake Ngai atũkũrie na wendo wake nĩgetha tũmwende na tũmwĩhoke njia ya gatano nĩ gũtũ-ground tuhoe Ngai nĩgetha twake mwaka ũngĩ mwerũ Ngai atũ-ground wega Ngai a-ground kanitha wega nĩgetha twanjie gwĩciria na njĩra ĩngĩ ndireciiragia no nyone mĩtambo ta ĩno na nginyĩre andũ ta arĩa ndĩrakinyĩra hakuhĩ andũ ta 2,000 ona ingĩ gũkĩra arĩa hunjagĩria gũkũ magana maigana ũna no kuona Ngai nĩaratũhe mĩtambo ĩno na aratũma tũmĩmenye mũno na twanjie kũmĩhũthĩra mũno nĩgetha tũgakinyagĩra andũ aingĩ ona rĩu tũhoe mwathani Ngai a-ground kanitha witũ Ngai a-ground mĩciĩ itũ ihinda rĩrĩ atĩ tuoe ihinda rĩrĩ rĩa gũthondeka maũndũ maitũ tũndũ tũrĩa mũngĩenda gwĩka ta mũciĩ mũgatwĩka tuhoe Ngai ate-ground wega nĩgetha tũrĩ ithuothe tuone tũkumagia Ngai na tũmũgocete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ arĩa Ngai mũriũ arĩa Ngai mũtheru amen. Thank you. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo tũrutaga mĩhothi na twĩna bibil number itũ nĩ 5107865 ũrute mĩhothi yaku ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 mbeca cia gũcokia ngatho gĩcunjĩ gĩa 10 mbeca cia gũcokia ngatho ona iria tũraheana cia COVID-19 no ũciĩkĩre hau bata nĩ kwandĩka ũkaiga ndaheana cia kĩna ona tũtegũka kanitha tũririkane tũraheana na paybill ĩno 5107865 muheane nĩ tondũ wa ũgooci wa mwathani oyai thimũ cianyu muheane mĩhothi tondũ ihinda rĩrĩ nĩho tũheanagĩra mĩhothi mwĩtĩkĩre kũheana mĩhothi nĩ tondũ wa wendo wa Ngai mwĩtĩkĩre kũheana icunjĩ cia 10 mwĩtĩkĩre kũheana mbeca cia mĩako ona maũndũ macio mangĩ mothe. Paybill number nĩ 510-5-8-8-5 mwĩtĩkĩre kũheana nĩtũgũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa arĩa marahũthĩra nyamũ ĩno wega tondũ kũrĩ wega kana kũrĩ ũũru rĩĩtwa rĩa mwathani no mũhaka rĩgocwo na no mũhaka wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere ũtigetĩkĩre kanitha witũ ũkome kana maũndũ ma kanitha witũ makome no twĩtĩkĩre kũheana. Paybill number 5107865 nĩgetha tũgathimwo nĩ mwathani.
Wathani Ngai nĩ witũ mwene hinya wothe nĩ tũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa mĩhothi ĩyo na icunjĩ cia ikũmi na indo icio cia gũcokia ngatho ciarutwo nĩ andũ aku. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai gũciamũra na gũcitheria, nao Ngai wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega. Rathima mawĩra mao na mĩciĩ yao, rathima maũndũ mao mothe Ngai nĩ tondũ wa hinya waku wa igũrũ. Ũkĩrathimithia andũ aku Mwathani, ona kahinda gaka karitũ mũno Mwathani twĩ mĩciĩ-inĩ, nĩtũkũhoya Ngai ũrathime andũ aku na meke wega. Indo icio Mwathani Ngai ciatumwo wĩra-inĩ waku, wĩtĩkĩre gũciamũra na gũcitheria, na ituĩke kĩgongona kĩega kĩna mĩtararĩko mwega kũrĩ andũ aku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na witũ rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Yesu Kristo na tukienda kama yake watakuja
itũ tũtũũre-inĩ wa kamĩtĩ na mĩndĩ, ona angĩ atũũre-inĩ witũ otagwo. Ũcio Jesũ Kristo tũkũcio kunyanĩirwo irĩ mũgate, arĩkia gũcokeria Ngai ngatho atũheane watho, akĩũnengera ũtuĩke kĩmera kai ũrĩe. Ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũraheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũririkanage. O ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, Jesũ Kristo akĩoya gĩkombe, arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩmania kĩgera nyuanĩrai gĩothe gĩkĩ, tondũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa ithĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũhoreria. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe na nĩmĩnyuaga, nĩgetha mũririkanage. Ngucagia Jesũ, ngucia mũno, ũnyendete na wendo waku. Thank you. Toki ya mwisho wa gĩthomo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkena mũno nĩ tondũ acio mũrathimwo gĩtĩkagĩrĩria ya mũrathime na mwĩke wega na mũkinyĩrie wega wa mũingĩ mũno, kĩo tugi na wega wa Ngai cikare hamwe na inyuĩ. Na rĩu tũikarĩte mũciĩ, tũikare kũhoya Ngai, twĩtĩkĩre gũtungatĩra Mwathani, na twĩtĩkĩre kũruta mawĩra marĩa tũkũruta o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kaũndũ karĩa ũngĩhota gwĩka wĩke tondũ wa ũhoti wa Mwathani. Na tũcokie ngatho nĩ tondũ acio marathiĩ makĩnyitagĩra kanitha, kũruta mĩhothi yao na icunjĩ iria ingĩ ciao. Mũmenye no tũrathiĩ na mbere na kũheana indo cia COVID-19. Kanitha-inĩ nĩ kũragũrwo mũndũ, no mũcirehe, mũrehe mĩtu, macukari, nĩ tũgũkena tondũ acio marehete. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na angĩkorwo nĩ mbeca ũkũruta ciĩkĩre tuo paybill, no kwandĩka ũkwandĩka COVID-19 na tũkũmenya ũrĩa ũrenda gũtũhĩra. Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega, mũthiĩ mũkĩheanaga icunjĩ cia 10, mbeca cia mĩako, kahinda o gothe, mbeca icio mwaikia thĩinĩ wa paybill ĩyo, nĩ tũrathiĩ tũkona ũrĩa andũ mararuta na nĩ tũrakena mũno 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 mũno, nĩgetha gwĩtĩkĩra tũnyitĩre kanitha witũ ndũgatuĩke atĩ nĩ ũkũgwa nĩ tondũ wa kahinda gaka. Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho mũno tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio Ngai nĩ tondũ wa ũguo watũrũka na rũgano rũrũ rwa Lazaro na Martha na Mariamu. Na Ngai ithe witũ wa muoyo, ĩtĩkĩra Ngai gũtũra hinya waku, na toguo Mwathani wendete andũ acio, wĩtĩkĩre ona ithuĩ Ngai gũtwenda tondũ wa hinya na wĩhokeku waku. Ngai tũrathime tũkĩrie wega waku na wĩikarage hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Naguo ũhooreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu inyuothe na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete ona mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rĩu kĩrathimo kĩa Ngai witũ mwene hinya wothe kĩa mũriũ Jesũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ inyuothe na gĩikare na inyuĩ kuuma rĩu nginya tene na tene. Amen and amen. Ngai amũrathime.